Hey, here I am. Naiko Chipiri. Nagari araririe. Chipiri. Chipiri ri. Araririe. Na kime giothe ri. Aritie biu. Aritie biu. Ai mũmbunge waku wa tene. Bata ũgwete ũguo. Ani mũratha akwa. Tutiri ũthũ. Wĩragwo tũtindũri ũthũ. Tutiri ũthũ. Ona kamũtunya ngima ĩkanua. Mũthuri hete gĩtĩo mũno. Na agĩthĩka harĩa hothe arĩ. Nĩ agĩthĩka harĩa arĩ. Kimani Ngonjiri. Mheshimiwa Kimani Ngonjiri. Yes. Kuma kũrĩa Naikuru. Na ararĩ kwaria. Aitengemania kũitengemania. Aitengemania kũitengemania. Auga we ndathuthĩra ndeto. Augire metha-inĩ. Nĩ mũigua hamwe na Mahira. But anyway, hau ona tiho kĩrĩ. Aca. Ndeto ĩ haha mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina. Irehe. Icera rĩa president thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya for last week. Yes. Na mũthenya ũmwe wa kũrĩa Gĩthii. Nĩkĩ ũranotire? Kũrĩa mwena wa Gĩthii na kũrĩa Nyamira. Kisi atongoria acio rĩ. No me kũrĩa mwena wa Gĩthii rĩ. Kũrĩa atongoria ciama nyingĩ. Oh yes. He mũndũ wa UDA. Hena mũndũ wa ODM. Na ODM kũu nĩ rĩuge. Na njĩra nene. Mũno. No ũndũ ũrĩa Kisi ndonire wa magegania. Na gabuku karĩa ona atongoria kĩrĩma mabata mako magĩthoma. Nĩguo. Nĩ ũhoro wĩgemaine kĩndũ gĩtwo regardless mũrũgamo waku wa kĩũteti. President oka harĩa mũrĩ. Tiga kũrehe ngũrani cia kũrĩa matũũra-inĩ atĩ cia Mbarati na Osoro. Rume haha. Hapa. Meke mwe. Mbarati na Osoro. Hapa. Marũaga mbara cio na kũu thĩ. No hĩndĩ mathiĩ he mũthamaki kana president. Roni gĩtĩo kĩa atongoria ona mĩario araria. Gũtirĩ ndinona mĩario mũtongoria no marũgamĩrĩkĩzie mũthenya wa ira. Aratengũra mũtongoria ũrĩa ũngĩ mũthure. Kana arakorwo akĩorotana kũhana gũthire. Kĩndũ ndĩrona kĩa mbere mũtongoria ũrĩa arũgamaga. President gũkũ twĩna kĩndũ gĩtwo marigũ mwena wa Gĩthii. Nĩ tũgũbatara kĩganda kĩa marigũ. Yes. Kĩrĩma. Mheshimiwa thutha waku. Na arĩa maratuba thirikari-inĩ rĩ. Tũtikuma. Thirikari ĩyo nĩ itũ. Thirikari nĩ itũ. Sasa. Na tũtiaraga thirikari nĩ yanyu. Oh yes. Thirikari na mũingĩ wa kĩrĩma nĩwahũrire thirikari na njĩra nene kũmakinyia kura. No rĩu rĩ kuga thutha waku rĩ na kuga kĩrĩa twarehe metha-inĩ president agĩkĩra maũndũ maya rĩ nĩkĩ gĩa bata? Na nĩ ũronire nĩ ũhoro wĩgĩmainie na marĩa tũrabatara na nĩ ũronire nĩ marerirwo ngiuma haha ngũthiĩ kũmũmathĩra ciringi mirioni 500 university ĩyo ya Nyamira yambĩrĩrie mara moja nĩguo. Ndakorwo kĩganda kĩa marigũ nĩ gũcugurĩkĩrwo na barabara ndaigua cia gwĩtwo kũu o nĩ kũmũrĩka. No rĩu Kisi Njogua Njoroge augire atĩrĩrĩ mũrũgi ũrĩa warũgire atongoria kĩrĩma rĩ nĩ ethwo ona korwo muoyo nĩ ethwo. Nĩ ngwenda ngwĩre na haha na ndingĩbucia ngiuga ũguo mere ndingĩbucia ngiuga ũguo Mũkuhĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkoretwo na thirikari ya coalition government. That was under the Emilio Moi Kibaki and thutha wa ngũicia 2007 na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. 2017 tũkĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo the handshake. Na icio nĩ ciarĩ na agreement tondũ nĩ gwakĩrĩ na wĩiguano. Na twagĩa na handshake nĩyo yaciarire BBI. Rĩu gwa kahinda gaka twĩna bold based government. Irakĩrwo ndĩrĩ na wĩiguano. Well and good. Atirĩ na thĩna. Wĩiguano wĩho. Kĩrata rĩrĩ nĩ ngwatanĩro ya kĩama kĩa UDA na ODM. Na hatirĩ na thĩna nĩ hega. Thĩna wĩ haha. Na nĩ wega atongoria mecũranie a gĩcigo kĩa Mount Kenya rũciũ rwa aikari a kĩrĩma rũhana atĩa. Na ti ũhoro wĩgĩmainie na kĩũteti kana kĩ. Ũhoro wĩgĩmainie na ũthii wa na mbere. Tarĩu budget nĩ ndute. Budget rĩ last week nĩ akũrĩ kiuma. Nĩguo. Koguo ona tũtue tarĩu kwa mũhiano thukuru ũcio ũraheirwo mbeca. Koguo nĩ harĩa eragwo mbeca icio athiĩ gũcietha. Athiĩ gũcietha. That means koguo nĩ mbeca iria mogaga kũrutithia wĩra ciaco na tondũ gũkũ no mbara rĩ
ciacoka ikarorio ku tondu president ri na ndai na mahitia na ti uru asa tondu aikoni mwarega gucirutithia wira ri to president Kisija ona ungithii ukore andu eri maragombana ri yes Jane wa digital jahira ri witu ri na keri marwa haria ri na nyuma kaundu ndimekire mari eri ri abai murikie bara ona murikie bara ri mukuhi neguka you see that is the biggest problem na no nginyagia atongoria othe na nikio ronire kuria Githii magicokanirira na makeheria ciao makauga riu tondu muthamaki nioka reke tue kiria kiho na kiria tungiona Kisija reke togoria kirima riu tuko tuge kindu gitagwo issue based politics ni uteti wena muthingi mwega ati waheo kanya Kisija ugeheo kanya ni president kamero kau warie uhoro waku gatwe thutha wa president hautie mundu na nganya na ndeto iyo ona ithu twe thutha wake akirwa president wa bururi wa Kenya na no president munyitirire regardless na we mungethaniro kana mwena uyu ungi president ya firuri twa firu turi othe ona angikono wanja koya woire thutha wa president kana ta wate maure ona kone woire ugi thutha wake ona ithu igana atongoria akiri matige gutira mugitura mwithu wa president ona ithu twe thutha wake mutongoria wa gwithirie muno ucio mutongoria kurugama Kisija ndetiririe muno agwete mateta ma muingi na ari kure gwitu Murang'a right ndio ndo wa Murang'a na ngina interest kuo waheo kamero ri imagine ukiwe kamero kau Kisija ngirora kaundu kari agweta ekoguna muingi wa kirima ngiona hatire agwete akiuga atiriri na nigugweta ciugo ici ngirikende tweno tondu ni horo wa nani wathigithire ngoro yakwa muno ngirigwo ikone aya nio crops atonga tweno kirima twina thina muingi muno Kisija kuroma wira president ni sawa twe thutha waku president na maundu wothe president arenda gatume thirikari-ini macio marateithia mukenya na kuna ari horo wa kahua ari horo wa iria riri Kisija no menye murimi wa kahua ni ateta muno right na njira nene muno ni ateta muno makiria murimi wa karima ri kana wa kahua ri mukamutetera ri siasa mwambĩrĩria siasa ri ona Githii ona mathi na mbere na president kiona ari ngai kara na president no karigwa nyita kondo rakarumaga agithikagiriria aiga tongoria kirima tokora kumahe muhiano eno thirikari etagwo ni haria tugaga kumuhiano mwega Kimandi ona uria tuthiaga haria marurui twaikara hau kuria nyama nie nawe na macharia uguo igekirwo githani-ini kimwe ru hau niho turi ni mwenye speedi unashiba na to Githii tu ona Mombatha ya Mombatha ona president ena ka microphone agithikeria muingi wa Mombatha okay president ugu Mombatha ri ngaigwa anakite manyita makoragwo ngaigwa ajogu akiuga toria nakire moka murimi akaheo kame keaja no mararia ngina no ona ira henda mararirie maundu marari matirakania ndio kana no matarakenia because Kisija tutingire uteti ona president akiuga atiriri agatikahira ka uteti ni kahira gutungatira muingi matiga guthoma uhoro wa siasa ati gutuika ati no we thirikari-ini no te thirikari-ini ona baba ke thirikari-ini na utie mundu raria ni gukarokira mukora kuo mukirwa auga ega mawe marwe tongoria kirima enewe kiithika iruci-ini ruru na mukenywa gikombe gia chai ri uthe na andu matiguaga ndakuria makuiguaya Wanjiku akamata no hata ona jore hata ageni magiuka ona ndungu na kahiga na itwa mai na makahata ega na uru very sad The Triple Alliance. Ndarora ngathĩti ya Daily Nation ndameikia ritho haha kwa kia hakinene muno he kairitu getagwo Yavi gatengagiria bururi wa Bahrain na Yavi athigithire a Kenya kiriu mahenya-ini ma mita 3,000 ma steeplechase na nĩ kairitu kanini muno na ngĩigua gakiuga atĩ nĩ mweke kagire no ndũ wa kĩeha nĩ Mũkenya ona agĩteng'era ndambĩte kuona karĩa nĩ gaitũ ngĩcoka ngĩona uniform kidogo nĩ twagwo but
ngatheti ikirite ateng'eri aingĩ mũno arĩa mathamĩte bũrũri wa Kenya exactly magathiĩ na kũratuĩka kũrĩ president mabũrũri mangĩ atĩ nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo ciĩranĩro noru mabũrũri-inĩ macio makona kaba mohehema ona we ĩkorwo Kissinger rĩ na nĩ wetha kanya kũrũgamia bũrũri wa Kenya na waga rĩ na nĩ wona mũndũ connect na bũrũri wa Bahrain kana Qatar kana Romania rĩ taya othe na mona Kissinger rĩ ũkũngania mbeca rĩ kamũtũrĩ karĩke tũretha kĩha gĩakwa nĩ kĩmwe tondũ mũbira tũtithĩragia nĩ wega tuge ũguo na twega twa Ngeretha Ngeretha macambĩki arĩa ngũ Kenya nĩ macambĩki wa Ngeretha mũbira tũtithĩragia aca kĩndũ ndĩrona tũgeretie mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũbira wa gonya rugby na mũrakonyetwo have a very good team thima rĩmwe nĩ ĩgĩthiagwo gwĩgacuka kĩrĩa twĩkĩrĩire mũno na twĩtĩkĩtio nakĩo mũno nĩ mahenya no rĩu Kissinger rĩ ungumani wĩigĩra handũ hothe rĩ ũkona maumĩrĩra nĩ maya tũrakorwo tũkĩona na twaya tu kwĩna Akenya aingĩ mũno nĩ biũ ona mamokanyaga gũthiĩka atĩa president Kenya kaitũ no marateng'era gũkũ Uganda ona Kasumaro ayũkĩte we but na nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen na tondũ we na nĩ umĩte kũndũ kũrĩa andũ maumĩte a mahenya nĩ wega twambe tũmenye thĩna ũkoragwo ũrĩ kĩ thĩna wamenyeka nĩ kĩ kĩhonia gĩethwo and even the president ona akiumĩte o thĩinĩ wa matũra marĩa andũ the North Rift na kũrĩa turutaga ateng'eri aingĩ mũno no nĩ tũtige gũtetaranda cithiage kwambatĩria bendera cia mabũrũri mangĩ rĩrĩa mangĩrambatĩria bendera cia bũrũri ici ciothe rĩ gwĩtwo yavi thahabu ĩyo no ĩngĩrĩ no ũkorwo ĩngĩrĩ ya Kenya ati atĩ ĩngĩrĩ tondũ ĩngĩrĩ ya Kenya ndĩrona mũndũ ũngĩ nagetwo Nora Jeruto ago what Kazakhstan no Kazakhstan na mũndũ ũgwĩtwo Bernard Rangat nĩ wa bũrũri wa USA na bũrũri wa Bahrain woete ateng'eri ũngĩgeria kũrora o makinya o atano koguo Minister Kipchumba Murkomen you have a job hena gĩbarũa kĩnene kĩ mbere yaku ũgũtheria na to kũu knock ona kũrĩa kũrĩa kwa knock ona kwa mũbira rĩ bagia tũrĩgua atĩ Kissinger weng'ania nĩguo igĩrĩte timu ya bũrũri wothe wone marupurupu iyo mambo twethaga coach na gũkũ nja twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ghost Mullei na makoach angĩ a Francis Kimanzi ona gwetha ti ũru Kissinger ona gwetha ti thĩna ona gwetha mwena kwa makoach manyu thĩna rĩ nĩ hakinyaga selection ya athaki wanaigua kĩndũ gĩtũngũ ũkorwo hau rĩ kickbacks nĩ gũcagwo na ekĩrwo aikia harĩa rĩ ũkanjikia mwena ũyũ na ũcio nĩguo ũndũ ũthinĩkanĩtie mũbira gũkũ bũrũri-inĩ karora mabũrũri maingĩ national team matiendaga coach wa kuma na nja matiendaga tell me Gareth Southgate mũngeretha nĩ mwĩendi mũno Gareth Southgate nĩ mũngeretha wa Italy nĩ mũitaliano mũjeremani nĩ mũjeremani mũfaranja nĩ wa kũu wa Spain ũroiraga kĩrĩa akombe gaka juzi na nĩ kĩronia nginya kũrĩa Euro 2024 timu ya mũbira wa magũrũ ya kuma bũrũri wa Faranja ĩranetwo Thierry Henry ona naguo mũingĩ wa kĩrĩma rĩ mwĩrogerie kamahenyo nao mũingĩ wa kĩrĩma ũkĩra marĩma maingĩ mũno kũrĩa Mũrang'a we tap the talents iria cikũrĩa macinani kana ta mwanake tago wa Njirũ ũrĩa wahurũkire that boy nĩ wete kĩndũ gold 208 na Catherine Dereva na nona nginya kũrĩa tũrarĩ na Mũnyau ĩronia Mũnyau aligonga mũthoko akairũa anyway koguo nĩ gĩbarũa kĩritũ kĩrĩ ho na nĩ kĩeha kĩnene kuona taranda icio cia bũrũri wa Kenya ciramĩte na ungumani ũthire it is very sad na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen anguka nayo tutiteng'eraga na tutirĩ kahora